we proceed, Chair, I would want to say that Gavana wa kaunti ya Kirinyaga niwe urari wa mbere kugiriria kiria roiga kirathie na mbere gitaru-ini gia gatagati. Ciugo ciake cia mwico mbere ya kamiti ya Senate iria irathuthuria cira wa kuhagurwo gwake angikorwo ni undu wa kwihokwo ciracora mbica ya mahinya meyumbite gutigirira ati no andu athure mambatira nginya ngathi-ini ya kuhe gitaru gia gatagati mwerekera ndereti-ini ya kugarura gatiba na gitama kia mwaka wa 2022. As the elected governor of my county, some national issues have fallen on my shoulders, particularly those pertaining to the equitable and fair share of national resources to the people of Kirinyaga. This has meant taking political decisions, including to support His Excellency the President in his BBIA initiative, which I believe is in the interest of Kirinyaga and all Kenya. Honorable Senators, my stand has made me enemies with people of deep influence and deep pockets, inside and outside my county. No ithuĩ nyũmba rĩ tondũ tũrĩ andũ mate eedi na no ngwĩraga hĩndĩ ĩngĩ wĩra itũ nĩ kũrengana mĩting'oe. Mũndũ angĩheana mũgambo wake rĩ wonekaga nĩ ta mũgambo wake we mwenyewe tararia na kwiyenda. Mutongoria wa kiama kieru gia TSP Mwangi Kĩũnjũri agĩtindĩka rĩciria rĩrĩ oigĩte atĩ igũrũ rĩa andũ kũrengana moko mwĩyendo gũthiganana na kwaga kwĩhokana nĩmo maũndũ marĩa marathamaka gĩtaru-inĩ gĩa gatagatĩ kahinda-inĩ gaka na handũ ha kũnyita mbaru arĩa maronekana ta mangĩtĩkĩrĩka na mangĩtongoria bũrũri wa gema wĩra ũrĩa atongoria aingĩ a gĩtaru gĩa gatagatĩ mararuta nĩ gũthugunda njĩra cia kweheria andũ ta acio ithabu-inĩ rĩa ũtongoria. Ana ngikorwo ni mathiete kundu makanyuithio muma ri muma ucio ni tukumatahikithia nigetha makorwo mahinguke maitho manacurie maitho mone president arenda gugatutiga tuikarite uria twari tene. Mwikuaniro uyu niguo urerikana ututhurite njatukano irarĩrĩrio na mihehu miahu-ini ya tangatanga na kieleweke na o gikundi-ini kuratuika kwina ngucanio irathie na mbere kuo o mundu akigeria gukenia mutongoria wa mwahu wake na njĩra ici ciarutia gwikiranira mihaka irathie nginya guthukaniria maritwa mbere ya nene. Kĩũnjũri aroiga ati ni uhinga kuona andu amwe magĩtua maitho na matũ ma President Uhuru Kenyatta magathiũrũrũka na kuga atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra ĩndĩ ti rĩa kũhũra ũteti no marahũthĩra rĩtwa rĩa president kwĩyaka nĩ ũndũ wa iturwa iria marenda gũkahũranĩra gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire. Na ndimatare atĩ gacira kau magerete nĩ gaceke mũno nĩ gatenderũ na kũrĩ andũ makũrĩa mũciĩ ta kũi na andũ maheo kahinda ga kwĩyaria tondũ nake hĩndĩ ĩrĩa arũgamire rĩ Mwai wa Kibaki arĩ okuo na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mweri 11 mweri wa gatatũ 2011 nĩrĩo mũthuri mwathani amũhurũkio gagĩtagwo Michuki augire rũrĩrĩ rũtongorio nĩ Uhuru. Ĩyo yarĩ makĩria ma mĩaka 2 mbere ya gĩthurano. Gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩu kĩrorete igũrũ kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuragia cira wa kũhagũrwo kwa gavana Anne Waigũrũ ĩgĩtemania itua rĩayo kũrĩ mbunge yothe ya Senate mũthenya wa Jumaa thaa 8:30 cia mĩaraho. Kamĩtĩ ĩno ĩngĩnyita Waigũrũ na mahĩtia no ĩhetũkie itua rĩa kũmũhagũra noguo mbunge yothe ya Senate ĩkorwo na mweke wa gũikia kura na mwena ũrĩa ũkahotana rĩu nĩrĩo itua rĩrĩa rĩkarũgama. Ĩngĩaga kũmũnyita na mahĩtia ũhoro ũcio ũgathirĩra hau hatarĩ nganja itua o rĩothe rĩgakorwo na moimĩrĩra mangĩthingithia ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.